Andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a matikoretwo makĩrĩha kandi cia ũgima wa mwĩrĩ cia NHIF, ũndũ ũrĩa ũmaikagia hatĩka-inĩ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Rutani ũmwe ngoragwo na cukari, ngoragwo na pressure kuma 2019 na hũthĩra mbeca nyingĩ mũno ndathiĩ thibitarĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Murang'a gũka na mũbango wa ũrigiti wa Kang'ata Care, kũrĩa mũingĩ ũraheo kandi ici matekũrĩhio. Kandi citũ cia Kang'ata Care ciũkĩte kũhinga gap between andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũno thĩinĩ wa society, nĩgetha tũmanengere kandi iria cikũhota kũmatwara thibitarĩ. Wĩna kandi ĩno mũndũ nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ na agathondekwo na akainũka kandi ikĩmũrũgamĩrĩra. Nĩ irahota kũrũgamĩrĩra mũndũ gũkoma thibitarĩ, nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra mũndũ wĩna thĩna wa magego, nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra mũndũ ũngĩenda gũthĩnjwo maitho, na ona ningĩ kandi ĩno nĩ ĩragiria andũ maithori na kĩndũ tũreta last expense thĩinĩ wa kandi ĩno ya NHIF. Mũrurumo wa kerĩ wa mũbango ũyũ rĩu nĩ ũrugũrĩtio, kũrĩa wĩyandĩkithia ũrathiĩ na mbere cukuru-inĩ cia mũthingi na thoko. Wa mbere tũrenda kũrora andũ arĩa already makoretwo mena kĩndũ tũreta pre-existing conditions, kana andũ arĩa makoretwo mena mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia kwa ihinda iraihu, na nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩikaraga na andũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Koguo mũndũ tarĩu for example wĩna thĩna wa cukari, mũndũ wĩna thĩna wa hypertension, mũndũ wĩna rĩngĩ mathĩna marĩa twĩtaga ma mũnyiginyigi, mũndũ wĩna mawathe, kana ona rĩngĩ nginya andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩka na njĩra ĩmwe na maũndũ marĩa mangĩ, andũ arĩa mena mathĩna ma cancer, na maũndũ macio mothe nĩmo tũrarora menta priority ya igũrũ. Amwe ya arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia nĩ matarĩirie ũrĩa kandi ici cikũmateithia na njĩra nene. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũgĩthĩnĩka mũno rĩrĩa tũrathiĩ thibitarĩ, tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha, tũtirĩ na mbeca, mũndũ athĩkĩra ũhoro wa gũthĩnjwo gũtirĩ mbeca. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ kandi ĩno nĩ gũtũrũgamĩrĩra na ĩrũgamĩrĩre ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.